Muthenya ta iria ingi kiharo-ini giki gia cukuru wa Green Cottage Kiambu, aciari magitugwo ni arutwo ao na irio cia ũndũire na gukenio na nyĩmbo cia ndũrĩrĩ ngũrani cia gũkũ bũrũri-inĩ. Amafundithia kwĩmenya niĩ ndĩũ nyumĩte kũ njĩtagwo ũũ ndĩ wakũ tondũ ciana iria twĩ nacio nowadays they are Kenyans, they are not tribalism at all. Nĩ muthenya wa kĩgeranio kũringana na mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC kũrĩa mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatatũ arabatara gũkorwo akĩmenya na gũtarĩria indo ngũrani cia ndũrĩrĩ ngũrani bũrũri-inĩ. A curriculum designed for indigenous language, and this indigenous language is to be taught to children that they are to know their language and they need to know their origin. Nasema kwamba mwacha mila ni mtumwa. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnini wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrutwo gũthomithio ũndũire wake nĩ gũgũteithĩrĩria kũnyitithania Kenya na kũhe mũrutwo mweke wa kũmenyana na gũtukana na aruna ake hatarĩ gũthutũkania. Inasaidia watoto wa Kenya kujijua, first of all kujijua kama wa Kenya, na pia kujua watu wengine na kufahamu na kuelewana na watu wengine wa Kenya wengine, kwa sababu inasaidia kutimiza malengo ya elimu katika nchi yetu. Kuna 8 goals of education na goal moja ama lengo moja ya education ni kufoster nationalism and patriotism. Thutha wa maya mothe arutwo makĩheo arama ciao kũringana na mwĩkĩrĩre wa nguo cia ũndũire, ũhũthĩri wa indo cia nyĩmbo na matharaita ma mbara ma ũndũire, ũndũ ũmwe na ũrugi wa irio iria o rũrĩrĩ rũhũthagĩra. Na nĩ tũramabundithia atĩ ona ũngĩthiĩ Ũnjaruoni nĩ ũgũikara kũu na wĩ Mũgĩkũyũ na ũkorwo ũgĩkata Mũnjaruo. Ũndũ ciana ici citũ CBC akorwo nĩ thamaki tũtionagia Mũnjaruo gũtega thamaki, tũmonagia marĩ othe gũtega thamaki. Koguo ona angĩthiĩ Ũnjaruoni hatalemewa, hatajichukia, atakaa kama hao Wajaruo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.